tene mahinda mararĩ ho mathaa-inĩ ona ta maya thaa ithatũ nĩ nyihia hwaĩ nĩkĩo yetagwo ũguo nyihia hwaĩ ĩto nĩ gũgĩkora atĩ kwanyu-rĩ your brother kana brother ya baba wanyu agĩakĩte o hau na cucu wanyu arĩ o kũu na mwakĩte oro hau gacigĩrĩra mũkĩrĩ o hau mũrĩ o hau mũndũ agacoka gaikũrũka mũgũnda mwena wake exactly na nĩ ũgũgĩkora by the way ona ciana cia baba wanyu ũcio mũnini mwĩna cio nĩ maroka kwanyu mwethamba mwarĩke mwetereire gũkoma kana aciari acio magatuĩka nĩ moka no kaiguaga makona tũstory twega mũno tũrũgano twega until the era of phones came rĩu ndĩraigua na kũrĩa gĩcagi ona kwa andũ matironana mona kũ ciagĩkinyire na ciothe nĩ smartphone thimũ nĩ ciakinyire na nĩ maraingĩra orĩrĩ mathaa marĩa maingĩraga no gacoka ũkaigua atĩ mũtumia arera mũthuri atĩrĩrĩ korĩhoria nyamũ yo thaa cigana ti redio nĩ thimũ ũmenya thitima nĩ ciaingĩrire icagi-inĩ exactly kĩndũ gĩgwĩtwo okorwo nĩ redio icio kana nĩ thimũ icio-rĩ social media kuma Facebook na andũ-rĩ ũrakora nginya aciari aingĩ me kũu exactly na WhatsApp icio na andũ aku makorwo marĩega makorwo marĩega mũno tondũ tarĩ kwĩna there is a lot of content by the way na kũu gĩcagi ũkĩte na gũkũ wakoraga rĩngĩ nĩ mũndũ ũĩ nĩ mũndũ ũramenya nĩ mũndũ ahuanyu na no kona rĩngĩ ũrarĩ function ĩyo kana mũndũ arĩ na itũra function ĩyo tararĩ wakoraga ũhoro ũcio no ũramũkinyĩra na nĩ arona mũndũ ũcio ũkarigagwo nĩkĩ baba nyorokĩra ena airbags ciĩtagwo airbags kana ciĩtagwo atĩa ici cia gũkũ kĩrĩa maitho cia gũkũ maitho na komete wega araire TikTok